Nĩ thikũ tũratara nĩguo bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene, na ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Machakos, gavana wa ihinda rĩrĩ Alfred Mutua nĩ okereire ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo na tigiti wa kĩama kĩa Wiper Wavinya Ndeti, akĩmũkuruhania na ciĩko cia ngukumio cia wendia wa mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Awaambie wananchi kwa nini yeye alianzisha kampuni inaitwa Wande ambayo ni jina lake, ambapo inasemekana aliwakona watu, wakaibia watu mashamba, akawauzia watu mashamba ya uongo. Na inajulikana kabisa, ukienda pale Syokimau kuna watu waliuziwa mashamba ya airport. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Tala hĩndĩ ya kampeni ciake, gavana Mutua nĩ augĩte Wavinya nĩ atunyire ikundi cia atumia mamirioni ma mbeca gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kathiani, akĩmerĩra kũmateithia harĩ kuonjorithia mbeca ciao. Kulikuwa na mchango ya pesa ya wajane, wakakusanya pesa nyingi sana pale Kathiani, huyo mama akiwa mbunge, na yeye akachukua hiyo pesa akakula yote. Mwena-inĩ wake Wavinya Ndeti nĩ ateanĩirie mĩario ya Mutua, akiuga nĩ rĩtwa rĩake arahaka ndoro ithenya-inĩ rĩa kwĩmathĩra kura, na akoria mũndũ wothe anatunya mbeca kwambĩka cira igoti-inĩ. Alikuja hapa akawaka matingatinga akasema barabara itatengenezwa. Tumepoteza 1 billion kulipa watu na kazi haijafanya nini? Haijafanywa. Kĩhĩtahĩtano kĩa ũtongoria wa Machakos kĩnyitĩte thing'a thutha wa igoti inene gwĩtĩkĩria Wavinya Ndeti kũrũĩrĩra gĩturwa kĩu, rĩkiuga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ndĩarũmĩrĩire kĩhoto harĩ kũmũrũgamia kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. Gĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.